Tobo. Ni tobo. Tugucagia. Okay. Karibu sana. No mbere diary twirigaine we kahinda. Mumageithie guo. Afu tuthi na mbere. Sawa sawa. Niguo. Amaritwa geto Francis Mwagi wa Jiko. Nyumite kuria mwena wa Ramsha Bar and Grill. Umuthi otoguo twerwo tukuruga osumbuko. Na stir fried rice. Na tumirekereria na steamed cabbage. Niguo. Turiona cabbage. Tuna cabbage. Kabisa. Ria twari horo wa stir fry rice. Ni mucere. No ni stir fry. Stir fry agwo na andu. Tukuyikira red capsicum. Capsicum ni hoho. Tukire hoho. Ino ya red. Tukire ya green. Tukire gitunguru. Okay. Okay, sawa. So icio gostinagia na style iriku? Icio gostinagia to cubes. Cubes. Niguo. Kabisa. Atumai tutwa mucere ntutheruku. Uguo kurengeri mucere. Okay. Uronge wikira. Kwamba gucamuka. Mucere wa bicamuke. Right. Kabisa mai mucere ndito uria tugithimaga gikombe ma mucere. Ni ratio ya gikombe kimwe ya mucere. Ugekira mai niguo gikombe igiri. Haya, nayo osumbuko ndirona twi nayo haha. Osumbuko twi nayo haha. Utwire ni nyama ya ng'ombe. No ina tobo. Yes. Kugo ndio hii. Niyo eno. Kugo tukomiruga na njira ihana atia. Ino tugo tukimikaranga. No iyo ni abete igacamurwo. Ino ni ngwambite ngamicamura. Riu nie mwagire ke ondwe ndathie kuria bucere gwitu ikuria tugikaraga. Ndathie ku gwitia ki tondu ino riu mundu gwitwo bucere man ni akumenya ni osumbuko. Bucere man ni akumenya osumbuko ni ki wa mwira. Okay. Ono gwe kuria mwena wa Ramshari. Haria ni guko ukirwo ukithie bucere man witu haria. Urenda osumbuko. Okay. Ena hoti wa kumenya ni ki kiu. Kugo the main ingredient ya osumbuko ni tobo. Tiri ndo gina riu nyama. Na riu nyama. Ya ni eno ndrenda riu ko mithondeka. Kugo no ambite ukamicamura. Nyambite ngamicamura. Ugocamura how long no camuraga na kini ugwikira gacumbi kana to spices ugo kana ugocamura atia? Ukumicamura ona cumbi tu. Soke oya theruka umikire. Okay. Oyo ika. Shamuke kindu ndagika ta 30. Orera, no acamura? Ndagika 30. Ya shamukari. Umikarangire riu gitunguru. Umikirire kindu gigwitwo konkasi. Konkasi nayo haha. Nyanya thie. Yes. Haya, thathi wake ri, no kihumo no igwa ndauga thathi. Ti thubu. Thathi wake ni uyu? Thathi wake ni uyu. Urio samurire niguo uyu? Niguo gucamurire. Aca nduguita. Riu niguo ukuhuthira. Niguo. Kwa mikaranga handu wa gwikira mai ri. Ndugikira riu uyu thubu. Right, kuguo ndukaikute. Ndukaute. Na reke ngurie atiriri, thathi uyu ri na thathi ro tucamuraga wa mahindi ri, ndwe mahindi maria tuguraga. Maria ma thubu. Ni kuri no tiganu? No tiganu munene muno. Tondu subu riu mahindi makome joints. I see. No riu subu korona ina bone marrow. Niguo. Ona bone marrow ni iteithagia mwiri gukorwo immune. Tobo ni uri uteithio thiini wa mwiri. Ni uteithagia mwiri. Na niguo matwonare ni uhota kuria tobo uria ugacoka kagucia. Ni ndi uria gona nie. Ni. Andu ingi matihotaga ni monaga wi ta wi na kingiria. Aca ni mwega muno. Okay. Tondu ungikorwo ni uragiteithia mwiri ri. Kiora ni mwega. Nya no uri tu. Uri ukihana. Riu ha njikire ginger na garlic paste ito. Kuguo wambe wekira gitunguru. Wekira gitunguru. Joke riu njikire ginger na garlic. Reke ihie. Ginya gitunguru kibra. Ni paste riu ucitukanitie hamwe ginger na garlic. Ucitukanitie hamwe. Okay. Ni. Haya. Kuroga na guo mucere kuria no uracamuka. Mucere itu no uracamuka haha. Wega. Ukwamba ucamuke wega. Kabisa. Uhie. Then ici ingĩ tugucoka riu tukarange kando tuciikire. Ici tukaranga kando. Niguo tuciikire. Stir fry rice yaku ri no ukorwo what do you call it? Tiga o gitunguru ri no wikire indo ingĩ ta minji kana hau no wikire minji. No wikire hau riu ni ucheze kama wewe. Riu we ni ucheze kama wewe. Okay. Na kuriona riu njikire ha konkasi itu.
kabisa. Ĩni. Aha. Iyo ndu nĩ nyanya thĩ. Ĩno nĩ nyanya thĩ. Handũ ha gũciĩkĩra ũrĩa cikoragwo ikarera igũrũ. Ĩni. Kwĩ andũ matendete kuona nyanya. Nĩguo ha nyanya he andũ matangĩrĩa. Ĩni. Aha. Kuo nyanya, wekĩra gĩtũngũrũ wakaranga wega, wacoka wekĩra ginger and garlic na nyanya, ugeterera ihĩe. Nĩ ũgwĩkĩra spices. Asa. Spices, ũrenda kwĩrĩte kũrĩa mwena wa Ramshabain Grill rĩ. Nĩguo. Spices tũtikoragwo customer aitũ maciendete mũno. Okay. Uguo nĩ mũgeria gũcinyihia. Nĩcinyihagia. Not unless rĩu customer mwenyewe oke atwĩre ndĩrenda. Nĩ ekwenda. Okay. Ekĩrĩrwo. Uguo. Mũgeria kuruga na indo natural. Tũgeragia mũno kũruga na indo natural. Okay. Ĩni. Rĩu kiu nĩ kĩa gũkaranga. Nĩ kĩa stir fry. Nĩ stir fry. Aha. Ĩni. Ũtinia na style ĩyo nĩ no gũcoka ndĩgetinie na cubes. Nĩ mawe wĩ chef. Tondũ nĩ wang'ang'anire gũkũ rĩ. No. O mũndũ na wĩra wake. Oigire no nĩ mĩaka rĩu 5 gũthiĩ na igũrũ. Ĩni. Ya kũruta wĩra ũyũ. Ĩni. Ndakwĩra. Kabisa. Mũcere nĩ ũngĩreire maĩ tondũ ũkuona kana nĩ ũkuma. Of course waku no nginya ũkiume ũrĩkanĩtie no angĩaithu tũngĩruga gakima style. Mũcere nĩ ũnyitanaga na nĩ wĩkĩrĩte kĩndũ ũgĩcamũra kana no gũcamũra gwika hena tũmaguta. Mũcere no gacumbĩ na kĩndũ gĩgĩtwo kroma o kanini nĩ ĩtagwo nĩ tumĩte blue band. Okay. Butter na no wĩkĩre butter. No wĩkĩre margarine. Margarine nĩ twatuire thabuni wothe wa powder nĩ omo. Na margarine ciothe nĩ blue band. Nĩguo. Aya nyongerera ici kana ya yellow. Ĩno. Okay. Alright, mero ni tuthiete na mbere o wega turaruga osubuko niyo nyama ya ng'ombe ina kindu gigwitwo tombo. Turaria na stir fried rice na mucere witu twakamba kucamura na mundu gwitwo chef mwangi atuthaithia ikinya gwa ikinya. Riu tutaririe twiha. Riu twiha ha osumbuko. Niyo no riu turenda gwikira haha thuburia-inĩ itu. Ikorwo igĩtherũka. Okay. Riu no akĩrĩkia kũmĩcamũra yacamũka nĩguo nyongerere stock ĩno nĩyo gathathi karĩa ũikirie wagĩthima kana gwĩkĩra no nĩ andũ tũkĩrie tũmaĩ nĩ twendete titoru gathubuti koru riu ĩno nĩ ĩkoragwo ĩna bata mũno ũyũ nĩ mwega mũno thathi ũcio nĩ mwega mwega mũno ĩni. Okay. Na ndĩrona hau wĩna soy sauce. Haha ndĩna soy sauce. Ũkĩmwĩkĩra mwena ũrĩkũ? Ũkorwo nayo ngĩmĩkĩra o haha he ũcumbuko itũ. Okay. Ĩni. Nĩ ũndũ wa kũmatia. Nĩ ũndũ wa kũmatia. Aha. Ĩni. Kabisa. Na koguo ona ũrĩkĩtie kũmĩcamũra ndĩikaraga ĩngĩkahĩa. Aca ndĩikaraga. No gũkaranga. Nĩguo. Kabisa. Na no tarĩu mũndũ angĩenda gũkorwo agĩka no marinate kana hatirĩ na bata. No marinate. Nĩguo? Okay. No rĩu ĩyo nĩ optional. Okay. Ĩni. Ũngĩenda ĩkorwo na mũcamo mwega. Ũngĩenda ĩkorwo spiced up. Aha. Ĩni. Kabisa. Ici ciĩ sawa kana nĩ ngũkuongerera? Icio rĩu ciĩ sawa. Okay. Rĩu ordinary cabbage. Right. Ici nĩ kĩndũ gĩgũgĩtwo stir fry. Ririkana tuthiĩte na mbere o wega. Rĩu ici nĩ greens citũ iria tũgwĩkĩra harĩa mũcere-inĩ itũ na tũgĩthiĩ na mbere mwĩroreri ngakũnengeria ciringi 300 no ũkorwo wĩna mweke ithuĩ tũkĩhũna nawe ũhũne kĩmũhuko hatirĩ ũndũ ũngĩ kũingĩra harĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku wekĩra pay bill ya 570 31 account name ũgwĩkĩra kiugo jaza ũgekĩra ciringi ciaku 99 nĩ 570 31 account name ũgwĩkĩra kiugo jaza ũgekĩra ciringi ciaku 99 na nĩgakũnengeria 300,000 Kenyan shillings harĩ ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya wĩna 18 years gũthiĩ na igũrũ no ũkorwo wĩ mũhotani witũ anytime tondũ mũhotani wa kana rĩ tũramũnengeria simbali jaribu wahota gũkorwo nĩwe gũkorwo gĩkĩhotanĩra kahinda gatakĩrĩ kũraya na sisi tuko hapa jikoni maũndũ matigithiĩte mesete ngona harĩa rĩu
Mwangi no kamucere aragarura gatigiti hanini. Gatigiti hanini muno riu gako gakihia. Yes. Kanyiherie mwaki. Tondu ni ndigwetwa ni njui kanyamo gaka kahutha ndukoe kuana ko ni gaka ni gacabici. Gaka ni karati. Ni gakarati. Ni ngurigitwo atiriri kana ni nie riri. Asa. Okuguo haha thie na mbere na. Hau thie na mbere. Ni. Karati citu ni turikira haha thini ha kabici. Karati citu nicio tuku kati nacio hau cabbage-ini. Okay. Kabisa. Haya na ku no atinia dania. Ndatinia dania. Ni cia tukuganish nacio osumbuko itu. No ikuganishagwo. Kumigemia. Niguo. Ni. Yuke beautiful. Ikare ngemu. Haya. Thiete o wega na ririkana haha ndona ta turaria balanced diet tondu kamucere gitiga carbs uguo. Ni. Na ko kanyama ni ga protein. Na kindu gigwitwo greens na haria mucere-ini tukiriona greens. No akiguo kuriona gathubu arafu mundu agaikurukia na kiria nda. Kiria riu wendaga. Season ino we Mwangi wenda guikurukia na ki? Season ni gacai. Ndenda maundu maingi. Aca. Gacai. No gacai. Ati wagukuda ni akude ndukwenda. Aca. No aramja mutikire na maundu mothe mundu wenda gacai ndi gukiheo gacai. Kuria mona aramcari. Niguo. Andu agacai ni aingi. Ni abacirire. Ona andu amwe no yungi. Utire kindu ungiaga. Niguo. Ni. Kabisa. Kabici ratinio yothe. Kabici ngona thogutiria yothe. Haya. Rageria mani. No kugeria. Mothe ri. Aya ni nguheo ngerenwa. Na gwiciria kabici inditaminagwo ni kahiu. Tondu wina kahiu kega ri. Wisete. Ugakorwo gitinia na ihenya. Haya, hari osumbuko no iracamuka. Osumbuko no iracamuka. Niguo. Hau igucamuka hi roughly ndagika cigana. No isamuke kindu 15 minutes. 20 minutes. Nigetha riu igucie garlic na ginger iria twikirire. Nigetha flavors cikeingire thiini. Si bind na stock. Wega. Na niki kingi hi mundu angirianiria nakio tiga kindu gigwitwo mucere. No ukorwo ukirianiria na kindu gitagwo pumpkin ugali. Henda twarugirwo haha. Kuri aramsha ni turi variety. Turi pumpkin ugali. Kuri na saute. He waru maitika gati moru. Ni. Kuri kindu gigitagwo kajun. Kajun icio nacio no waru. No muthemba wa waru. Na mutaratara ungi. No rianirie na mukimo. Ni. No rianirie na brown ugali. Ni. Accompaniment ni nyingi. Kuguo kirio ngoro yaku ikwenda ri. Nikio kunengere. Kioneagwo. Nengereria. Icio ni cia gwikira haha. Icio ni cia gwikira. Ici uga crate. Ni. Kabisa. Ira ni ginger and garlic paste. Niguo niki. Ni ginger and garlic. Na kamajarini gaka ndona kaimaga wikira. Mucere ni ndagaikagio kou. Ngaikagio mucere-ini. No mundu tare na majarini ni twekire maguta. No ikire maguta. Meko akota manjarini. Kabisa. Ni. No tukumihuthira kuruga cabbage itu. Manjarini. Ndio tugukaranga nayo. No ukarange nayo. Wita wate cabbage. Kabisa. Ni. Dite wega fiu riu. Mucere witu riu ngona. Ndona ni wauma kamwe. Ucio ri. Ni. Wisete. By the way kegorie ni ndu wa mundu aingi ni mastragura akaruga na mucere na ti jokes Ono marehere type ya mucere uri. What's the secret ya kuruta kamucere kamwe ta kau? Mucere ni henda ona bado ukiugura ona guo akiugura omwega. Kuma duka-ini. Kuma duka-ini. Okay. Ni. Riu toyo wa gukuria gwitu Ramsha Bar and Grill ri. Niguo. Mucere muthuranire. Kabisa. Ni. Simbuko itu ndona ni therukite wega. Ihana wega. No ndimecudhie. No umecudhie. Ni. Very nice. Ni gukorogago. Ni anyerete gukoroga ire. Tumia na gukoroga ri. Kamuiko ni kumaka kana. Uthira kau kana gaka. Ngoroge? Mikoroge. Na riu sasa haha murire ri ni ukunyonia. Tondu riu ri ti nyumanu. No na tai jamuku te kurekania. Ni jamuku. No ni ngugikuhe cutleries iria ciagiriire. Na wagitha ukare mo gethamba moko. Ni.
Ugathi yurikite ku moja kwa moja. Riu nyuma hakwithike atiriri. Shune. No chef kuria riko matuikaga. Njikira ruga soy sauce. O kanini. Iyo ni dark no ni dark. Okay. Ni kumihega color. Yeah, kumihe that dark color. Very nice. Season na gasube. Hanini. Na subi kaigi ni uriganagira. Na riu kuri atiriri ni undu wa mundu retorera na ni arenda kuruga muciiri. Ni endete tu spices iri. Angikirira spices ciake ha. At what point? Ni haria ha ginger garlic kana how? Riu haria gitunguru kia brown ri. Okay. Au no ikire ka black pepper gaku. Okay. No ikire ginger paste. No, au riu no ikire kiria ungienda. Ukwenda. Hau nigetha cie wega. Ni. Okay. Mure no akigua at least ongienda kuruga yaku na spices haria ukorwo gikira nigetha spices ciaku ikorwo ikihia wega. Aikorwo ni ukiendete spices. Tukimeruta riu. Wega. Iyo riu tayari? Iyo riu tayari. Wow, ready to eat. Ready to eat. Tumigirire haha. Very nice. Tukigirira thufuria ya mucere witu. Riu nigetha riu tukarange. Ni tu. Wacamuka kuguo ici tucikarangaga mwanya. Ici tucikaranga mwanya. Okay. Na kiria cabbage. Very nice. Cabbage gone yo tayo gutuigana. Ino ye sawa. Ndikimarithirie kabici muno. Iyo na gwikira. Tukori tukiri. Tukire butter. O nini. No riu na kendu ke mutumia mugikuyu. Ino ratigirio a. Reke tumerikio rimwe. Keragetigirio a me kuria. Itiguo. Oda kama ukaranga cabbage. Cabbage. Okay. Tumaguta tunini. No rina mikarange. Acha. Tukire gitunguru. Diko isirio itirateo. Ndomitia kudoro gwo irio itirateo. Ano barari irio ciothe. Kabisa. Ni. Mucere tukuhorera greens hau thini ka tu ni ugutuonia. Mucere onaguo tukukarangira condiments ciaguo kando. Okay. Ni. Haya, he kindu gitagwo nyamu ino ni ndito. Iyo ni gukorwo ngiguteithia. Ndio ni ukundeithia kuoya. Iyo ni guguteithia kuoya. Ni mucere itho wake ona no wagira. Ne karauma na one by one. Imanite kuma na wega biu. Kega biu. Ni. Kabisa. Ni. Na usumbuko ni ino ikire tayari. Sumbuko ye tayari. Ino ndi na formula. Ndi na formula. No kuri ya ya tigara. No kumiganish. Ndiranga iganishagirwo. No kadania tuguitiriria iguru. Haha. Raisi. No guteithie. No udeithie. Okay. Kanini. Yendo batigakirie mahuti. Niko koroga kana ya ikare au iguru. Ikare uguo. Dikahie. Bas. Icio ni ina? Iyo enough. Sawa. Kanini tikoru uguo kego uguo. Kabisa. Can never go wrong with greens. Ndona giki ndu kiria ni gia gutaha nigetha gitahe. Ni gia gutaha sauce. Guteithie no. Iyo ni riene. Ni. Ro gikira cabbage citu. Na cabbage no ndihiagwo ndikireka gwehie muno. Asa. Wekira ri ni uguo. Nini. Tugita wega mwiroreri witu osumbuko ye tayari hau ni twamikia kumiruga na garnish mucere witu ni guo cio ni wa shamuka tondu tana star fry no nginyo shamure na ni tuku karangira indo ici ciothe rona haha na ke mundu gitu chef Mwangi haria ni kafi ciracugurikira nigetha tukorwo tukihota turaria osumbuko turie na star fried rice na kindu ugigwitwo cabbage tugakorwo twi sawa kabisa wacoka ruga ikorogo uguo ukamikoroga kidogo iyo gakorwo ready to eat niguo mwino wa mucere naguo guthuko riu tukiutengura ni ukuigwo thi riu twikire karange ni twikire pan ya ku toast yes ko githakara kabisa best meal yaku ni iriku Mwangi kana we ndukoragwo nayo irio ngirwo ono uriage o muthenya nginya uga agani coincidence tondu ino niyo aga best meal yakwa
Kanyama tikoru. Kanyama tikoru. Utihitanagia nako we. Ĩni. Gatiandagwo mũgũnda. Aca. Very nice. Ĩni. Ni rĩrĩa kwa rĩakwa rĩa mbere kũrĩa ũcumbuko. Ũcumbuko. No nginya kũigua irio njega mũno. Nĩguo. Ĩni. Kabisa. Aha. Ona mũcere witũ tũrute. Tuigĩrĩra haha. Tuigĩrĩra haha. Kabisa. Tuigĩrĩre pani itũ. Ũyũ ũrekanĩtie moja kwa moja. Rĩu nĩ gũkaranga stir fry. Rĩu nĩ stir fried rice. Aha. Ĩni. Nigetha tukorwo twina kanya riu ga gukihura na muraririkana irio ici no hota gukorwo ukiruga kuria mucii mucere niguo cio indo ici ni readily available haria thoko itire na maundu maingi we wathie hau ugure nyanya no ha muthu tutihũthĩrĩte nyanya nyanya cio ho nyanya tukumihũthĩrĩte konkasi na ka itagwo atia hoho nicio icio dania niwe yo nyamũ waithimĩrwo once in a while mũndũ enda gwe treat tiguo yes kabisa ona cingĩkũremerera rĩ kũrĩa mwena wa Ramsha rĩ ũketia no ũhũre thimũ ureherwo ũkũrehera nginya mũciĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ĩni rĩu tũtigĩtio kũihũra gwĩciria heno ndigwĩciria heno ũndũ tũtigĩtie o kũihũra na rĩu gwĩtio tũgũthondeka stir fried rice na hau nĩ tũgwĩkĩra ginger garlic na what not aca hau nu no gũkaranga rĩu no gũkaranga manjarini ito ya dissolve rĩ nĩguo twĩkĩre hoho citũ twabĩkĩra hoho kana gĩtũngũrũ twĩkĩra gĩtũngũrũ coke twĩkĩre hoho ĩni nĩguo na mũndũ ũtarĩ no ũhũthĩre na no ũhũthĩre maguta ona ũtarĩ na manjarini no ũhũthĩre maguta ĩni iko akota manjarini ĩni kabisa very nice Nagetha rĩu tucoke tucitukanie na mũcere witũ ũyũ ũrĩkĩtie gũcamũka kabisa haya Nito wega mũroreri wa Kameme TV tutigĩtie hanini nigetha tukorwo tũgĩkĩrĩa irio citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ subuko iko tayari iko na kasupu muhimu na rĩu twĩ harĩa stir fry kabici na ndĩragĩthia harĩa kabici sawa pole na cina karathaka muno I can imagine ũrĩa cigũkorwo ni karangi kau gako ke very catchy ni nĩyo nginya mwana angĩhota kũrĩa tondũ mwana akaingĩ ciana nĩ igucagĩrĩrio nĩ irio ni kĩndũ gĩthaka yes tũgagĩthiĩ na mbere o wega mwĩroreri unashika ũranyitanĩra ithuĩ mwena ũrĩkũ nĩgetha tũgagĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere o wega tũkĩharĩria irio citũ na ngakũririkania tukiaria ciĩgiĩ irio kũririkania ciĩgiĩ mũtu wa ngima wa tupike ndeto njega nĩ atĩ maũndũ kũrĩa riko rĩu nĩ macenjetie tondũ kwĩna mũtu wa ngima ũraruga ngima ĩtarabatara gũkorwo ĩgĩkĩrĩanĩrio na gĩtoero nĩ mũtu wa ngima wa tupike maize meal ũraruga ngima njega mũno makĩria na nĩ mũhũthũ gũkorwo ũkĩruga ngima nĩ tupike sifted grade 1 maize meal wĩna nginya kĩrĩa mwĩrĩ ũrabatara madini cia kũhe mwĩrĩ waku hinya twakiuga ngima nĩ ya mũtu wa tupike na ndũgũthumbũka gũkĩwetha mũtu ũyũ wa ngima we harĩa nduka-inĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe na supermarket koguo ngĩingĩra hau kana na kiosk nĩ mũtu ũkuona na njĩra ya ũhũthũ twakiuga ngima nĩ ya mũtu wa tupike na ithuĩ tunapika ũguo thĩinĩ wa Kameme TV kabisa oru no ciĩkĩrwo ciothe rĩu nĩtwĩkĩra ciothe tũkorwo tũgĩkĩra condiments itũ haha thĩinĩ ĩni cikũhĩa mũno nĩ stir fry ni stir fry yes ĩni ũguo itina bata wa kũhĩa mũno aca ihinda nĩ rĩega harĩrie metha mũtumia mũgĩ ndagĩikagia maitho kabere mũndũ gũtuĩkaga rĩu nĩ mũndũ mũgĩ kana nĩ mũtũrimu mũthomi mũgĩ nĩ rĩora rĩu ũgacoka rĩu ũgaitĩrĩra mũcere-inĩ ũgarĩu citĩrĩra mũcere-inĩ ũgatukania ĩni ĩni very nice koguo we wĩta mũrugi nĩwe ũkũmenya mũcere waku ũigana atĩa rĩu nĩwe ũkũhota gũthima gĩthimi nĩguo one igũkorwo cikĩingĩra gĩthimi cigana atĩa yes na rĩu kauma na tũminji hau ũgĩcamũrĩte tũminji wagĩcoka ũgagĩkĩra wathakara twĩkĩra oho natuo ũruguo rĩu nĩ stir fry ũtiganu wa stir fry na vegetable rice nĩ kĩ vegetable rice rĩ yes nĩguo rĩu twĩkĩraga minji okay ndakũnyita kabisa aya rĩu niĩ ndĩrĩũkĩharĩria metha
tori wona ciakiheo uri he ndundu ngi atiri ndungi riu kigo kuria wena gitambaya riri kamenya riu ihinda ni wa riri tugiciura ni kuihura riu aya ne ngokinya mwari wa ngethe nani ni wa icio o ginya iciko cia kiria ni tofauti ginya iciko ni tofauti cia kuria osumuko ni different tofauti nigetha ihote gwetakia gutahia thufu tondu ikire na thufu kabisa na riu ona tukihura kimenya nake kihumo ndakiri haraihu ema akuhe nigetha agiuke ki ati okay acame kana yakora na muthenya mwega akuria uge wake atuhe mawoni nyamari na ndretigira kana tukuria very nice riu ni kindu gitagwo plating riu ni plating na gutwikaga ikoragwo all through no nginya na gabakuri tigo kiambia na usumbu ko itu bas ego kaiki ugo kihindi giothe na tukiongerere gathufu gathufu muhimu soke rugekira kamucere tukire kamucere gaitu na tufoga very nice na egoni ego higore riri ale ha kafish no kona na cinyitira wega inari ndoka ni tondu wa ihinda ni wa riri kinyaga hinda riria riagiriire ha ni sana is good haha ri is good na kamucere gekurekania na koi very nice no ona gekurekania ni wega karibu yuka wala ihinda riega ndakigwa nginya no igwa ruri tumata utungitumaga twiho ino ni agubatara rehegerie nguragia kiria ntioro uguo ati sigata ukuregete thiage na mbere nguragia kana onyitie uguo njike ati ko ni wega beta moko ri then that's fine nehegai no ri ritorere uguo na moko kana nego soka thikirathi ni akupan nego sina ukuthira ga steak knife kau okay na fork nyambe ni ndaka kuigwa aragira nyambe ndagaitiriria haha uguo kegwire ui mundu umwe ni guthira ndeire kiria sorry brother naruta ira mwega ruta nyama no na hato no turi gucia kana no ri gucia kana mukangi haha utie kahuma asa how we got here ici go ndo agutinia kana nginyitwo na kiria na ndigakimonoke ni uranyita na moko ni andehera gira ni ai ni ne kunyita na moko ni karufao asa karufao atinirie ho ta mundu akiria ni no nginya ndie ndiguta murio metha-ini nigire haha uguo we wina gloves we tinyita utinie niki riu nie ndukirehe kiria nie na nigwithambite moko uwa kinya ndugitiririe muruna ukore ikoaje fiu and it's soft no na rati nika wega ora uguo nie ui tira jigwe mwena uyu kana matikoru brother tira ne pacho kwa ng'ombe ino ni front leg kuguru kuguru nukura ndwara mucere kegerume
nice. And the balanced diet ha Mwangi re. Hau ne balanced diet. Ni. Mutubacĩrĩire mũno. Ni. Atugire sai kwanyu ni ukigeria andu. Gicagi. Gicagi ni Gikuyu. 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 Haria Odire. Ma. Ni. Egio. Andu Odire makigeithike na. Tuiguaga ũũ nĩ tondũ wa mwanake wanyu. Rĩu ithuĩ tũrarĩra bithia mũciari ndĩoreire. Haha nĩ very. Very nice. Cere nĩ mũhĩu wega. Karekanu. Greens na ona cabbage rĩ ziko sete. Asante. Ici mũndũ agirwo kũrĩa thaa ici kana baadaye? Icio ũkũrĩa thaa ici. Baadaye nĩ irĩrwo haha kwanja. Ta hũgũra na thani ĩno ĩthire. Tare cabbage ciothe. Ai no numire tũnini tu tuhana nĩ Gwe mũno. Ma andũ ĩciria. Ntwega. Nĩ gwaitihĩte mũno. Tete na twacamũra kai mwangi no kĩrĩ marĩa twacamũra nginya nyeni maikaga na brown. Gacenjia rangi. Igacokio riko. Ikaga rangi. Ikaga rangi. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu. That's very nice. Tũrenda mahotani cekeri. Ngũkĩte kũrĩa. We ndũrĩ kũu. Nĩ ũraigua wambũgũ kana mũthĩ ndararia? Gĩtigana kĩrĩa mĩamĩno. Wewe nĩ kũrĩa Ramsha brother? Kũrĩa mwena wa Ramsha Bar and Grill. Twĩ harĩa Karura Forest. Gate C. Opposite Karura Forest harĩa gate ya Gate C. Twĩ hau opposite. Twĩtaga Ramsha Bar and Grill. Na ũngĩũka kũu tũgũkorwo tũgĩkũrugĩra irio ta ici. Na mĩthemba ĩngĩ mĩingĩ makĩria. Ni na ona ũngĩenda no tũhũrĩre thimũ ũngĩkorwo nĩ ũkwenda order tũkũrehere irio nginya mũciĩ na tũke tũkũrugĩre mũciĩ nĩ twĩkaga outside catering. Namba nĩ 0705 966 966. Njokere rĩngĩ 0705 966 966. Kabisa. Thank you mũno Mwangi. Nyongera kamũcere kawaida mũcere. Aca wĩho. Nyongera kamũcere. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ gũkĩinĩkĩrĩria. No I'm evidence. Nĩndĩreuca. Kende ũmĩrĩrie na kau. Kĩorĩ ũtindĩre. Ngĩtindĩre njuge. No wega thank you mũno brother. Na gũkĩoka mũtirĩ goro mũno. Tũtigũgĩũka tũhũte. Aca. Ni. Ndoka no gwĩtia. Nguga nĩ gwenda kĩ ndoka gwĩtia ici. Ũgĩũka gwĩtia ũcumbuko. Okuru hau nĩ ukuga accompaniments iria ũkwenda yũke nacio. Tondũ rĩu hena variety. No ũrĩe na mũcere ta ũyũ stir fried. No ũrĩe na kajun. No ũrĩe na chips. No ũrĩe na pumpkin ugali. Hena variety ya starches. Chonjo sana. Ni. Nĩguo mũci. Ũkanyitĩra mwena ũcio ũngĩ. Ndiatinia nyama yake. Ngeria mũhotani Zekeri. Ciringi 3,300 harĩ thĩinĩ wa M-Pesa tũgakorwo tũkĩnengeria mũhotani witũ wa kana na wa mũthia. Ũrĩa ũhotanire kũgerera njĩra ya 5703131 account mkiugo nĩ Jaza. Nake agetwo atĩa Mr. Mbugo etagwo Jospin. Rosemary. No we hotanire. Sekeri icio ciringi 200 kabisa. Rosemary waithera no mũhotani witũ wa kana tũgekinĩkĩria tabarĩra gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ. Maica no maya. Marĩa mainagĩrwo rĩ. No kare boka wi. Koma, yukoe. Ndikaiguĩte. Ũrĩa makau nĩ kega brother. Mũndũ aigũĩtia kangi no Kenya benine. Ũrĩa gaka. Coke wĩinĩrwo. We koma. Coke wĩkũrũtie na gacai. Tondũ we njũĩ kũnyua gacai. Bas. Nĩ ũguo. Tũgũthiĩ. Kaĩ marĩkũ. Tũthiĩre. Maisha. Tũthiĩre. Oko nĩ tũgũbanga. Sawa. Kabisa. No tũthiĩ rũciũ. Kuma kwĩbarita. Kaĩ gũcio tondũ nĩ gwĩbarita Friday. Nĩ ũndũ ũngĩ. Kabisa. Rĩu rĩ. Nĩ tũkũrĩa. Nĩ tũgakĩrĩkĩrĩria hau. Nĩ gathio. Nĩ twauma twa. Mwangi. Thank you mũno. Thank you Mwangi. Kabisa. Thank you my brother. Haha rĩ. Nĩ tũkũrĩa. Ona Thursday ũgoka. Nĩguo. Nĩ wa mũtwaro kwa yuma atĩ.